Riria aroka wira-ini wake, mutaratara wa kwambiriria wira wake akoragwo ari kururumia machini yake, iria niyo fathi ino ya mwanya, wira uria Mwangi arutite kwa ihinda ria miaka itatu. Tondu akiona fathi yenyewe, thi ni ya thitima. Kinyamu kiria gia thitima. No guku iguru, tari suma suma. Kinyamu waigirira haria ni kiritu. Kiahinya ngobia, iguka ikuo muno. Na hii Mwangi arutaga ngobia iciku. Ngobia yauma Gikomba nä å koragwo ĩkũnjanä te må no ĩgå kũnjana nä å ndå wa mbĩrå ndå ũyå å rä a yå kaga nä å koragwo ĩkũnjanä te må no na ngobia ĩyo rä å ngä mä kä ra rä ndä koragwo ä thaka må tua-inä cokaga ngamä oya kuma kå u ngamä rehe haha ngamä hå ra bathi ĩkarå gama nginya wekä ra å gakena arĩ wĩra o ta ũrĩa ũngĩ tũkĩenda kũmenya umithio ũrĩa umanaga na wĩra ũyũ no ũrehe ngũthambĩrie na ngũhũrĩre bathi hau nĩ ngũgũ charge cia kũhũra na cia bathi rĩu bathi rĩ bathi ndĩmarehagia thate gũthambia rĩ gĩbaũ ĩgoka cigana 50 rĩ he kĩndũ tũhakaga twĩtaga ndawa twamĩhaka ndawa ĩgoka 80 ũrĩ wĩra wa mwanya Mwangi agatũtarĩria kũrĩa rĩciria rĩrĩ rĩa mumire kothi ĩno rĩ he ũrĩa wandutire onake arutaga nona nyamũ ici nduĩte nyamũ ici cia gwĩkĩ ra kĩrĩa ekĩraga ndoro yarĩ ndoro agacĩpu ũguo na ĩkoma tũkahũra bathi ngona kanyamũ gaka nĩ karoka hena ũrĩa karoka na ngĩkenio nĩ kawĩra kau mũthiĩ Mwangi ndangĩaga kiugo angĩaria makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maretha mawĩra mbeũ njĩthĩ harĩa nja harĩa nja niĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ wĩra nĩ kũrĩ wĩra ndũkanauge gũtirĩ mbeũ njĩthĩ nĩ wĩra ĩracagũra na wacagũra wĩra nĩ wora mũndũ witũ ona ha ndũgacagũre wĩra wĩra wĩho we nĩwe wĩra wĩra ũyũ wa Mwangi nĩ kĩonereria kĩega atĩ gũtirĩ wĩra mũndũ atangĩruta bata nĩ mũndũ airie nduko yake na one ciringi angĩhũthĩra harĩ mahũthĩro make ma o mũthenya handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtũ rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.